Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manjĩtie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kamũirũ Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rũcinĩ rwa kĩroko thutha wa gũkĩra ũrĩa mũndũ okĩraga hau wĩra-inĩ nĩ tũkorire ena mwanake ũcio etagwo Kuci akuĩrĩire ho, no ngorire mũgumbĩre nguo kwa andũ megũkĩrĩte mbere, na thutha wa ũguo rĩu nĩrĩo riboti ĩbũrirwo kũ mũtongoria wa nyumba kumi kwahũrĩrwo civil na magĩũka. Kĩroko kĩa Jumaa nĩkuo mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũkoretwo taũni-inĩ ĩno, andũ a bamĩrĩ makiuga atĩ matiũĩ kana nĩ kũragwo kana nĩ gũkua arakuĩrĩire gũkũ, kuona atĩ uma nginyagia mũrute cati. Hau no twage gũkorwo tũkĩmenya tondũ nĩ gũkorera twakorera, tika rĩu hau no thirikari ĩrutire ĩkire uchunguzi wayo ithuĩ tũtingĩmenya tondũ nona rĩu gwĩkĩkire ũguo ũtukũ ithuĩ gũtiũrũ tũngĩmenya. Aikari makiuga atĩ nĩ kĩriga kĩnene kũrĩ o, kuona atĩ itũũra rĩrĩ rĩtikoragwo na ciĩko cia wĩkinaĩ, makĩenda ũthuthuria wambĩkwo na nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie. Gĩikaro gĩkĩ gĩa Kamũirũ gũtikorwo na waganu gĩthemba kĩu, no rĩu gũtingĩmenyekana nĩ atĩa tani ndĩngĩtua cira ũrĩa kũrathire hwaĩ, nĩ tondũ gũtikorwo na cases cia suicide kana kĩ. Itũũra rĩkorwo rĩ calm, rĩkorwo rĩ rĩega biũ, no rĩu nĩguo kũrathire hwaĩ. Nakuo taũni-inĩ ya Kutus mũndũrũme ũngĩ nĩ ahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ maabitha a borithi kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ akoretwo arĩ wa gĩkundi kĩa wĩkinaĩ. Kũringana na aikari, Mwĩkũĩrwo ndakoretwo na mĩgendere mĩega na maabitha a borithi makoretwo makĩhĩtana nake hĩndĩ ciake 40 ciakinya mũthia ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.